mtoto wangu ananichekelea gari. Gicunjĩ kĩmwe kĩa ũtonga wa bũrũri witũ kĩhocetie rũhonge-inĩ rwa ũgendi, na rĩrĩa nyamũ cia gĩthaka ciahutio, thingo cia ũgendi no kwenyenya cienyenyaga. Mĩaka 6 mĩthiru rĩu, rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa nĩ rwandĩkithĩtie ũnyihu mũnene wa ciĩko cia ũgwĩmi thengia ya kũmererio mata kwa mĩguongo ya munyi na ibarũ na kwambatĩra gwa thoko yacio mabũrũri-inĩ ma Asia. Kiumia gĩthiru munyi 2 nĩ cioragirwo nĩ agwĩmi na munyi gĩtunywo mũguongo ũmwe njamere yathaganirwo nĩ agwĩmi rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa. Riboti ĩrĩa yakinyĩire anyiti itemi na kĩeha kĩnene amu munyi mũthemba wa white rhino ti nyingĩ bũrũri-inĩ. Nĩtũĩ kĩndũ ta munyi, njogu iciceragio nĩ ũndũ wa horns ciacio na njogu nĩ ũndũ wa mĩguongo yao ĩrĩa ĩthiaga kwendio. Na rumio rĩrĩa ĩrĩ 24 hours twĩna rangers kana thigari iria cirĩ field citikoragwo na mũcinga, ciĩna radio tu ĩrĩa ĩna GPS, ĩkoragwo GPS enabled nĩgetha tukahota kũmatrack kũrĩa marathiĩ. Gĩtũmi gĩa tũhote gwĩkĩra underpass ĩno haha ĩtagwo corridor, so nĩ gũconnect kana gũteithĩrĩria nyamũ cihote gũkĩra hatarĩ na conflict. Ngwatanĩro na ũrũmwe wa matũũra marĩa mariganĩtie na rũnyanjara rũrũ nĩ ũteithĩrĩirie kũũkia waganu wa ũgwĩmi na ikinya rĩa gũka na njĩra cia kĩrĩu cia kwĩtara na agwĩmi nĩ rĩciarĩte matunda. O mũthenya riũa rĩkĩratha na hwaĩ-inĩ rĩgĩthũa, ngui ici mũthemba wa bloodhound ikoragwo irĩ gĩbarũa-inĩ na maabithaa a KWS ihetwo ũũgĩ mũnene wa gũtua ciira ikĩhũthĩra thaha, na ũmũthĩ tũranyitana nacio frigiceni-inĩ ya kwĩtara na agwĩmi. Tũtũmagĩra ngui ici kũbuata andũ angĩkorwo nĩ kũrĩ na ũici, angĩkorwo nĩ kũrĩ na cases cia poaching, na ngui ici nĩ tũtũmagĩra mũno kinya kũrĩ community, tondũ njeno ya community harĩa tũhakaine na andũ aya nĩ gũkorwo na cases nyingĩ mũno cia stock theft. Ũgitĩri wa nyamũ cia gĩthaka ũgacĩrithĩtio na njĩra itiganĩte na kũhũthĩra thaha wa ngui ici ikahota gũkinyĩra mwĩkũĩrwo wa nginyagia harĩa ehithĩte. Reke rĩu ndĩhithe nyone kana nĩ ikũngora harĩa ndĩhithĩte. Heho-inĩ ya kĩroko, mbaa na mũhurutano wa mĩtĩ ya gĩthaka tũkaingĩra ta mita 500 gĩthaka-inĩ kwĩhitha tuone kana ngui ici nĩ igũtũkinyĩra. Na ũma nĩ atĩ no ũre ĩndĩ ndũngĩhitha. Ngui ici tũcithomithĩtie kũrũmĩrĩra scent na nĩguo mũrukĩ wa ng'ũndũ, na mũno mũno tũcitũmagĩra ta cases cia robbery, stock theft na road banditry. Ngui no gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũũgĩ ũrahũthĩrwo gũkũ, ĩndĩ ona mũtaratara wa kũhũthĩra mũcibi ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria kũmenya harĩa nyamũ irĩ thĩinĩ wa rũnyanjara rũrũ na nja waruo, na wĩna ũhoti wa gũkunyanĩra agwĩmi na makahithũkĩrwo matarĩ marethara. Tekinoronjĩ ĩyo kĩrĩa ĩteithagia nĩ tondũ rĩrĩa kĩndũ ta njogu kana simba irathiĩ community-inĩ kũrũa, maybe ta simba gũthiĩ kũrĩa mbũri kana ng'ombe, nĩ tũhotaga kũmenya kũrĩa simba ĩrĩ. Na rĩrĩa tuona simba nĩ yathiĩ community, nĩ tũhotaga gũtũma teams citũ. Transmitter ya rhino harĩa twĩkagĩra nĩ rũhĩa-inĩ, ũgathegetha ka transmitter gaka ũtagekĩra ge kanini mũno ge size ya kĩbiriti. Location ya munyite ĩyo ĩkahota gũthiĩ into the headquarters nĩgetha tũhote kuona o munyi harĩa ĩrĩ. Kũngĩkinya atĩ abithaa wa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ ekora hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ agwĩmi kana nyamũ, no kũhihinyaga mũtambo ũyũ na mĩtũkĩ akahonokio. Ici nĩ GPS enabled radio. Rĩrĩa ranger ena thĩna ahihinya button ĩno, immediately yumagĩra harĩ screen ĩrĩa twĩnayo harĩa ĩkonania red na ĩkanyonia ranger ũcio ena emergency kana arĩ thĩna-inĩ na nĩ arenda ũteithio wakwa. Twanyita mũndũ ta ũcio nĩ kũnyita twatwara borithi, mũndũ ũcio agatwarwo igoti-inĩ na agatwarwo na judgment ĩgekwo. Mũtambũrũko wa irĩma, tũthũngũri na wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie rũnyanjara-inĩ rũrũ nĩ ũhotithĩtie maabithaa a KWS kũgĩa na ihinda ihũthũ rĩa kũigĩra nyamũ thayũ. Ũhoro wa poaching nĩ ũndũ ũhutagia Kenya na iringa inene mũno, tondũ nĩ wamenya hiti ta munyi kana huria iria twĩnacio nĩ nini mũno, nĩ less than 1000 iria twĩnacio gũkũ Kenya, na kũraga ĩmwe nĩ costly mũno, tondũ hiti icio nocio itũmaga
agendi moke gũkũ maciona rĩ makaruta mbeca na mbeca icio nĩcio icokaga gũteithia community. Ũgwĩmi nĩ ihĩtia rĩo yagĩrĩirwo na ũritũ mũnene nĩ honge cia watho bũrũri-inĩ na makĩria wendia-inĩ wa mĩguongo thũgũrĩ ĩrĩa hatĩrĩirie ũtonga wa bũrũri. National wide twina for the white rhino ni approximately 750 na black rhinos ni 640 there. Nyamũ ici ni njega no tũtethagia no tũrĩa achũngũ baba kwĩja kũrandara rĩmwe wamakuona ngari ecamũkĩra acũra jani ngeta ngajũkia kaboyo ngatanga rũje ngeja ngekĩra mũchũngũ ũrĩa akandiga zaire ngeja ngethĩra acũronge kamũringa gĩbepte engetha ndĩchonjo. Wendi wa nyamu nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũrigĩrĩria ũgwĩmi amu wenda nyamu ĩtuĩka mũrata na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ arĩaga kana akoraga arata ake. Ũguo bũrũri wa nyamu ũkagĩra naguo wa mũndũ ũkagĩrithio ona makĩria nĩ umithio wacio. Uma nĩ atĩ no ũre no ĩndĩ kwĩhitha ndũngĩhota nĩ amu ngui ĩno yahota gũtũkinyĩra nginya kũrĩa tũkwĩhithĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũnyanjĩrĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.